ya muthenya uyu wa aramithi tuko tugithie thibitari no muthenya tuthie thibitari ni undu wa kwina thina uratuika wa uritu wa meciria na makiria kuri andu ethi mundu ndenda ke kuthini wa studio na rugano rwake ruria agereire kana maundu maritu muno agereire na maundu mau amagerera handu ha mamunine kana mamurage mamutire mundu stronger kana magimutwe mundu wina ucamba no koretwo ena maundu areka nigetha atigirire onawe uragerera gacira karitu kana kaundu karitu ugie na uhuturo muhutha huthu Karona kiuria kana woni na baita SMS kuthini wa studio ni girigire inyanya etagwo Pastor Rafian no marito make professional kana maria makuruta wira uria rutaga wa gukorwo agitara andu na makiria mbeũ njithi etagwo Samuel Njoroge Tani Njoroge kuhana atia gutire na kauru uhoro waku asante sana ndimega muno thengio ndake na guka ndake no nani niguiguaga na ngarumira maundu manini kidogo maku yes. Na makiria maginya undu cio waku wa NPN yeah, NPN the Legacy Church the Legacy Church NPN karibu sana tutabrukiria wega witagwo atia niki wikaga cokeri tuthie hau hangi na mbere ta tuguthio wega turi ni ndrona wewe wijambaje yes rito riakwa ni Samuel Njoroge riria ndaheirwo ni mam na ndutaga wira wa utarani na ni ndutaga wira na organization etagwo Unbound na ngagikorwo ndina kanitha kure haria eni utanakinya Kavete Police Station twe hau uguo faraine na ne tugithiururukirwo ni my university manata uguo hau Kabete Technical Nairobi University Ahiti Ilri na mbeũ njĩthĩ nĩ nyingĩ muno itura-inĩ riu ria eni handu hau niho ikaine muno ni undu wa njohi na andu gukorwo me very stressed na depressed kaeria kau haria Ngai aratuheire kanitha tabe ujire ondokeragia horo wa the Legacy Church so ujire ta NPN Unbound ni kugatia Unbound ni organization is an international organization ndutaga wira nayo tuteithagia ciana maundu ma githomo na maundu ma muthemba ucio na aciari ao so that is what we do with the organization tareke njoke ndiuria atiriri weri ni kugerera wagereire nigetha wicirie tondu kana na mundu rageria gwiciria maundu ta maya kwanja ena miaka te yaku ndirona uria mundu mwithi ni rugendo wagereire ruritu nigetha ucoke gwiciria guteithagia andu kana ni kuotika tukota gu share some of the past experiences yes nie my father akuire ndi wa miaka 7 na gugikorwo no ritu muingi muno wa haria mucii so gugikorwo andu aitu matiratwenda muno uguo na my mama gikorwo ndari no hoti wa guturora uguo tugikora hanini twi street ni uguo tukioywo ni mundu agitutwara mucii wa ciana cia ndigwa riu nie nguriire mucii wa ciana cia ndigwa kuria Kangemi na ni kundu kware na mathina maingi muno tondu twari ciana 1100 children ugakora ni muguthie thiku ithatu inya mutonete gia kuria mugakora iriria mwena community ya andu aingi uguo especially setup ya muthemba ucio ri ugakora riu maundu ma waganu ndawa indo nyingi yani cigakorwo ni cira introduce ka environment iyo so I went through so much gikura gicoka ngirikia form 4 gikora riu ona ndire mucie the homeless ni ndirarara nja ngarara karumu ga sound kuria kanitha-ini PCA Kangemi uguo ngekora ringi ni ndiracuhana matatu hau uguo nigetha nyone tu kindu ingiria so basically ni ngereire maundu maritu muno ngikura kwanja ndegwa handu ha rejection uhoro wa gukorwo ati your dad akua andu aria mari a family ya baba wanyu tama matiatwendirio na nini in fact ona umuthi uguo twi nawe haha kwina o tutari twaraniria kwina o matari matwariria matigutwenda ona hanini how does iyo yako affect na njira hana tia we ugikura we mwanake munini uria guthiaga no meciria ma mundu meciria ne gwakwo makagwo na makagwo ni maundu maria mundu aragerera na riu ni undu wa kugerera a lot of rejection gukorwo ndurendwo ri riu ukoraga ni urarwa muno muturire-ini ugakora we very suspicious andu aria marahana ta marakwenda ugeciria no gahe no ndo hena kaundu marenda ugakora riu urenda guikara wiyeheranitie na andu ugakorwo ndurenda kuingirana na andu muno nake ngoma agakioya mweke ucio agagutindika biu yes no agi survive I survived it ni undu wa wega wa Ngai ni undu wa Ngai ugicoka ru ukiona undire mwega ni guthomera utarani yes na guthomera theology nigetha utuike mutungatiri yes na ru urateithiriria andu ethi yes
aria magomeirwo nao ni moritũ ma meciria na rĩu umenye amwe maragomeirwo ni meciria kana ni ũritũ wa meciria mena kwao na matari injectĩtwo mena indo ciothe reke twambĩrĩrie ũcio tarĩ kwao gũtirĩ na gathĩna no we nĩaraigua nĩ aritũhĩirwo na pressure ya mũtũrĩre maita maingĩ mũndũ ũrĩa maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega mũtũrĩre-inĩ wake rĩ nĩ ũkoraga kwĩna maũndũ maigana ona mangĩtũma mũndũ ta ũcio akorwo nĩ araritũhĩrwo nĩ meciria na ũmwe wa maũndũ macio rĩ nĩ kwĩringithania na andũ arĩa angĩ ũgakorwo ũrarora andũ arĩa angĩ ũkaga kuona kĩrĩa we wĩnakĩo ũkona kĩrĩa we ũtarĩ na ngwĩciria ũyũ nĩ kawaida ya mũndũ nĩ mũndũ atĩ ũngĩikara ũkĩringithanagia na andũ we ũtaraga o maimwo ndũtaraga maheo ndũtaraga kĩrĩa wĩnakĩo wonaga o kĩrĩa andũ arĩa angĩ menakĩo na we ndũrĩ no nginya wĩkore handũ ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmeciria haya mũndũ ũrĩa nake mũndũ mwĩthĩ wĩ harĩa warĩ ũcio rĩu nĩ ena rejection rĩngĩ ndarĩ na school fees ena mathĩna maingĩ mũno maramũgia ũcio nake gwĩka atĩa ũrĩa ndĩkĩtie gũthoma Njoroge nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atarĩ na indo ciothe no ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ kĩmwe no ndũngĩkorwo ũtarĩ na indo ciothe rĩu nĩ njĩraga andũ ta rĩu ta niĩ ũrĩa ngũrĩte ũguo na mathĩna maingĩ na kwaga kũingĩ yakinyire handũ ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩ nakĩo what do I have nĩkĩ ndĩ nakĩo to my advantage na nĩguo na ndĩrahunjagia Sunday ngera andũ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wetagwo Batimayo ndonaga kĩndũ atarĩ nakĩo nĩ maitho no magũrũ nĩ marutaga wĩra kanua nĩ karutaga wĩra matũ nĩ marutaga wĩra moko nĩ marutaga wĩra so hĩndĩ ĩrĩa wekora wĩ handũ hatĩka-inĩ nĩ wega ũkarora nĩkĩ wĩ nakĩo ũkambĩrĩria from the known going to the unknown ta rĩu niĩ nderorire ũguo ngĩona nĩ ndĩ kĩheo gĩa kwaria na andũ na nĩ ndĩ kĩheo kĩa wĩini ndanoka gũkũ na bandi yakwa you know ngĩthiĩ studio ndiarĩ ona kĩ ngĩthiĩ ngĩaria na mwanake warĩ na studio town ngĩmwĩra ndeithĩrĩria kũrekondi nyĩmbo ciakwa we akĩnjĩra niĩ no ngĩkwandĩkire wĩra ũrutage wĩra wa gũtheria gũkũ studio hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ mũndũ ngakũhang'ĩra na ihinda rĩa ta mĩeri ĩrĩ ndamũrutagĩra wĩra ngaroka kuo tene ngagũthambia tondũ kuga andũ aitũ matirĩ ho ti kuga rĩu ndirĩ na moko na ndirĩ na hakiri so ngĩambia kũmũrutagĩra wĩra gũthambagia kũu studio rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ngaina rwĩmbo rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ngarekondi rwĩmbo ngĩiyũria CD ndaiyũria CD rĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ rĩu ndĩ na nyĩmbo ici mwena wakwa rĩ what do I do with the songs ngĩambĩrĩria Kanunga secondary kũrĩa ndathomagĩra kũmũthomeire na my brothers yes tondũ rĩu ndathiĩ kũu rĩ kuma Washimani hatirĩ mũndũ ũtanjũĩ ngĩingĩra gate-inĩ ngĩthiĩ CU tondũ nĩkuo ndarĩ wayo ngĩina kiumia kĩa mbere makĩgũra tũ CD tũigana ona arĩa matonire CD rĩ tũkĩra na ngarehe kiumia kĩu kĩngĩ ngĩthiĩ at least meciria makwa magĩkorwo nĩ maraingĩra ũndũ productive tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna maigana ona ũguo waikaraga ũguo hau kambĩ kwĩiguĩra tha you know gwĩciria niĩ ũrĩa ndũirwo you see waikara ũguo kwĩragwo an idle mind is the devil's workshop hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ kaũndũ ũreka productive ngoma nĩ yakũgũmagĩra mũno ngĩingĩra Kanunga Sunday ya kerĩ ndĩ kũu Sunday ĩyo ĩngĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ kwĩna rarĩ ya CU nĩ tũrenda gũgoka ũtuĩke mũcanii mũgeni witũ mũcanii ngĩthiĩ kiumia kĩu gũgĩũka cukuru ingĩ ithano nĩ ũrĩa ndainire wega na kugĩrĩrio na imwana ici twathomaga nacio rĩ magĩciria anga ndĩ mũini ngũthi mũno nao rĩ makĩnjĩta ngĩtwo Mĩrĩthũ ngĩtwo St. Anslioki ngĩtwo Kijabe rĩu nona nĩ ndagĩa cukuru inya ingĩceraga hĩndĩ ĩmwe ndathiĩ Mĩrĩthũ rĩ mũhunjia ndokire airĩtu makĩnjĩra atĩrĩ tondũ pastor ndanoka rĩ ndũgĩtwarĩrie na ĩyo rĩu nĩyo ĩkoretwo ĩ thabarĩ yakwa ya gũtuĩka what I have become nginya rĩu ndĩ na kanitha yakwa handũ correct no nĩ ingĩaikarire handũ thĩ ũguo ndĩiguagĩre tha na ndĩmene ndĩigua rũgano rwaku rukahutia ng'ano ingĩ twanaigua cia andũ na amwe ici tũngĩheana onawe make no he kaũndũ ndĩrenda gũkũria hĩndĩ ĩno ũrandirwo njĩra Unbound harĩa ũkoragwo harĩa kanitha wa Legacy harĩa enire atĩ mũkoragwo na university na colleges inya kwĩna arutwo makĩria ya 40,000 kwĩna arutwo makĩria ma 40,000 nĩ mokaga magakwarĩria magoka makeitũrũra ta njĩra thĩna ũrĩa ũragia nĩgetha mũciari athikĩrĩrie nĩ ũragia mũirĩtu wa university kana mwanake wa university ũmũthĩ ũndũ wa mbere rĩ nĩ mathĩna ma mũciĩ
kuria maimite kuria moimite Okay. mathina ma mucie ugakora mundu mucie kuhanaga Kosovo ne mbara haranio arafu ona kwagea gathina kanini ne gathina kaigana tangi irugamite githithine kia mundu oragagwo na gibui ugakora riu aciari kuma mucie matete oguo aigira kanengira givote kirusi kiria gia gibaki akajira thi njuke na mugate ciana iria ingi icereirwo na migate na macabaci na indo na nyama na indo njega we ithuĩ twathiaga tũkehitha harĩa kona-inĩ yake haro na mami twaikara ho mami akambia kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩũĩ Njoroge we nĩwe mwĩhoko wa mũciĩ ũyũ witũ nĩũĩ we nĩ ũgatuĩka mũndũ wa bata niĩ ndakũrora ũguo rĩ nyonaga rũciũ rwaku rwĩ rwega wĩ ndũgetĩkĩre gũkua ngoro kwaga rĩ gũtingĩgiria ũgĩe harĩa aikagio my mom could speak to me hwaĩ-inĩ ona nĩ ngũthiĩ ndomu ngamũgĩrĩra igana ndĩrecĩvĩire ngamũnengera rĩa kũmuongerera fare ndarĩ na kĩndũ kĩa kũndigĩra no ciugo iria anjaragĩria nĩ ciugo cia kũnjaka ciugo cia kũnyũmĩrĩria ciugo cia gũtũma ndũgame ndĩ ta mũndũ no rĩu that is not available aciari aingĩ rĩu watu akwaria no gukindira na gutindikiriria thi ciana ciaku riu those are some of the challenges ciana icio mokaga kunjariria haria wa mbere makaiga mucie kwoti kwega mucie ti kwega haya undu cio ngi na turatuika ni maranyua njohi muno na makanyua drugs ni thina niki kingi kira matindika tiga mucie ru kwao tiga mathina makwa mucie gwe kindu gitagwo peer influence arata gukorwo na company tari njega ugakorwo ni uraikara na andu matari ega hena murata wakwa turaragia nake akanjira atiriri brother yake nirarua muno na uhoro wa njohi ndamuria na uhoro ucio wa njohi ya brother yaku ri wambiriirie ha aranjira thina wa my brother wambiriirie cousin yakwa yokire guikara na ithui tondu okire akiambia kumaruta maundu maria matare ma kawaida kurio so ugakora ndugu iria yuthi maraikara nacio kana ndugu iria maratuma ndugu icio nĩ irathie ikambia koma introduce maundu-ini macio riu ma ndawa na gwika maundu maria mangi matari maundu mega uhoro wa ndugu friendships undu wa gatatu kwaga kuiganira na kiria mundu enakio tariu kwena macira maingi muno hau thikagiriria ma sponsors agatia you know ugakora kairetu ka miaka 18 19 20 kaina muthuri wa miaka 60 karaigira space ine atia ni kwaga kuiganira na kiria kenakio gagakorwo kono uria ena thimu kono uria nyumba iria ikaraga aingira akora indo iria mundu uyu ena cio nyumba gwake akaiguo nake no ende no aciari yake matingihota kumuhe indo iriko no makambia kuingira ona mwanake wa rikari yake ndangihota okay so makambia riu kuingira maundu-ini ni tondu matiganire matiraiganira na kiria mundu enakio cia no thina ungi haya niki kiragituma makinywe drugs tiga icera ama maraiga ni pressure ati kwina urito wa meciria muno muingi muno gwakona ni da Instagram gona Rafian arekira kiratu kia ngirinya nie nginya kia magana meri kia mtu ndingihota ngajia kwira na kwimena all right niguo ngugite uhoro wa riri uhoro wa gwi compare na andu aria angi na ucio na tondu tu ati wa yuthi ni undu ukoragwo ho even amongst your peers ugakora woka ni urarora mundu uri ungi aratwarithia ngari hana atia kuria mawabici kuria andu marutaga wira ukarora ng'anie na ki ng'ania arekire uhiki munene ng'ania ni arathia ngakone kwiringithania na andu aria angi mandiko maugaga atiriri ati riria andu meringithaniria na andu aria angi ri matuikire andu akigu na nie ne njugaga ona ciara cia guoko citiganaine tutingeiganana atire hindu tungeiganana tutingehanana so that is a major problem goikara ukiringithanagia na andu na riu kwanza matuko maya turatura ma social media waigira kuria internet-ini ukaroranga but na ne njikaraga ngiraga andu anini ona nie riria ndirekira kabisa internet-ini ndoraga kabisa karia kega atire ndi ugakora njikirite kabisa gakwa hinyiririkite riria ndithi hapana kila mtu omundu ageragia gwikira maisha make maria the best not kuga ate kuma Monday ginya Sunday mundu ucio akoragwo at their best muturire ni uri kwambata muturire ni uri guikurukirira so I think
nĩ wega mũndũ kwĩruta kũiganĩra na maica make ũrĩa maikaire. Kurati katiriri wana ne njugite ati kindu kimwe kiria gitumaga ithio twakurire na tugikinyira hau tukinyete ri tondu aciari tu ni matutwarire kanitha-ini twatika rika riri nini ria gatagati ka miaka 15 nginya miaka 25 matire ndohoro wa kanitha muno mathi gakora Sunday andu aria akuru me kanitha na andu aria maikangitie mera family ni me kanitha rika riri nini tirenda guthi kanitha. You know no uria tutare na mahinda kwaria uhoro wa history ya kanitha ya Kenya. No uria what happened ma 2005 in area miaka ine yori niko umerire ahujia aige na ahujia cio metagwo briefcase pastors na magikorwo ne mareka maundu maige makigeria gwetha mbeca uguo andu acio re ne mahingicire generation ya aciari aitu muno aciari aitu na aciari aciana icio 15 to 25 years ne mahiteirio muno ne kanitha ugakorwo uyu ne athire kanitha agikwo akirakario ne kanitha riu omara kario ne kanitha ri magitiga guthie kanitha matiga guthie kanitha ri ka generation riu kau uraugaga 15 to 25 years ri ageo mati atwarirwo kanitha thande uri ithuĩ twatwaragwo. They did not matire na foundation yo ya kanitha. So na aciari acio rika juice ni aba 240 hi ona matithiaga kanitha na riu umenye ciana maige ne ithomaga maundu maige kuma kwe aciari ao ne marumagirira muno muhiano wa aciari. So gogakorwo there is no that spiritual awareness matire no horo cio wa kumererio na kiugo kia Ngai. Riu mundu araikara kuria bara uracemania na muturire head on na nduri na backup eo na ya kiugo kia Ngai no taro cio okaga every other Sunday. We ni gutha hende kurigana uria turohana ni regwa rimwe gwikugutha na wikaga atia? How do you handle pressure kana ungirituhirwo ni meciria wikaga atia? Maita maige I take a break. Ugakorwo tariu uguo ndi mutongoria wa kanitha, I am the lead pastor, nie munene wa kanitha witu. Na ni turakora na ruwa muno because tariu we are going to 7 months old. Turerete mieri mugwanja kuma riria twahingurire and already we are more than 300 members. Okay. No riu kurani kanitha that is neta kurani thirikari. Kwina maundu maingi muno marathie na mbere. Demands cia finances no igwa area yo twina a lot of young people. Riu gakorwo ona hinya wao wa kibeca gu support wira ucio wa Ngai, you know, is not at the best. Riu ogakora maita maingi ne ngoragwo na merigo maingi muno. Dina maundu maingi marenda attention yakwa. So riria ndekora ndindikitwo muno ri undu wa mbere I take a break. Ni njoyaga kahinda ngauga atiriri hatire ndingihota gwikaniria maundu mothe hamwe. Ngoya ka break ngahihia. Na ucio ni undu andu aingi matekaga. Undu wa keri nende my bishop etagwo Bishop Alan Kiuna ni umwe. My bishop ne thiaga ngaria nake na ndathie kwaria nake ri ndithiaga kwaria nake ngihithagirira, you know, kwihithirira aca njaragia nake ta baba wakwa, mundu ugereire gabara karia ndiragerera, mundu wanaruona ngathie ngaikara nake ngaruta nguo uguo ngamwira riu haha ri haha niho haraturira hena ihoha haha niho riraturira you know na akahota kundara. That is one of the challenges nyonete na andu aingi anini ni kwihithira na gwikirira ugakorwo uragerera maundu maritu no ndurenda kwaria na mundu, hatire mundu ungiariria, ndurenda ku open up. Na uria amenyete ni ati hindi ria mundu weyerani uguo wehitha keheri-ini ri maita maingi ndwiheaga motaro the best. You are not the best counselor of yourself. So undu wa kere ni thiaga ngaria na my bishop, rege ona ngahurira my mom uguo tukaria ngamwira uria maundu maikaire, ngamaigirira metha-ini uria mahana. Undu wa gatatu ngakorwo na uhoro wa positive thinking, ngaikara ngiyumagiriria tondu maita maingi andu mahotagwo ni gukorwo mugambo uria urauma thiini waku ni mugambo wa kuhotwo. You know, riu ni nguthira riu nie ndi muhote riu ngoimerera ku iyo niyo miario iria mundu akoragwo ekiyariria. But I deliberately put my mind I have a positive mindset. Ngekira meciria makwa maundu-ini maria mega. Ngauga atiriri gutiri utuku utakiaga. Maundu maya ari no makahinda kanini. Yani I become my own encourager. Ngeyumereria nie mwenyewe. Thank you.
riu andu aingi maria kirahe andu pressure ri Yes. ni tuga ndi mwanake kana ndi muiritu ndathomithirio ni aciari akwa ndire ndona wira no ndirarora ngona mami kanyumba karia gake akite ri ni kugwa karagwa ngeretie ndirageria gucaria wira ngaga ngona ta ndi afelia to kuri nie mwenyewe nginya andu aria mathomithirie na makinde riu ta hau gwika atia ndiko ndikaratuma ndituhirwo ni meciria. I totally understand. Ona personally dana kinya handu ngaigua guo ngona ta ngwite muno muturire-ini, especially ona warora andu aria angi maundu maria mundu arahota gwikira aciari ake na maundu mau mangi. No undu uria ndirutite over time ni riri ni kwaga gukua na uritu muno maundu maria itarahota ihinda riri tondu we kuithia murigo muritu muno na ni maundu me out of your control uria gwika ri ni kwiyonjia riu ugakora wirituhiirie muno na maundu maria utangihota gwika riu nginya ndurahota gwika uria ungihota gwika. Thabari ya kuraya yambagia na ikinya rimwe, wambe wirugamie, wambe urugame wega tondu utangirugama ndungihota guteithia mundu uria ungi. Ni ugwati uriku twina guo ciana ici cie thutha witu amena miaka 15 nginya 25 mangiremwo ni kumenyerera health ya kana tugerere uritu meciria mao na je makorwo mena meciria makinyaniru. Suicide andu kwiyuraga urakiona uria andu mareyuraga rate ya kwiyuraga uria ithiete iguru tungiaga na maybe ona hau no gwete njire ona hujia andu makanitha-ini mashukuru schools kundu guothe kwina unorganized community ya andu anini makorwo na program intentionally, yani mufange ukorwo ni undu murikaga mufangite murikaga hindi ciothe gukoragwo na programs ya kwariria andu uhoro ucio wa uhoro wa mental health na ni ugire wega tukiambiriria gibindi ati uyu ni mweri wa mental health, ne mweri uyu wothe ni turaririria uhoro wa mental health. Ndugakorwo tu ni uhoro wa mweri uyu, at least ono korwo no o kiumia ta kanitha gwitu tukoragwo na kiumia gia gatatu tugitaga care Sunday o kiumia gia gatatu o mweri tukoragwo na uhoro wa kwaririria maundu ma guteithiriria andu tukaria uhoro wa overcoming discouragement, mundu angihota atia kurwa na uhoro wa gukua ngoro, tugakorwo na uhoro wa kwaria uhoro wa stress depression, ungihota atia kurwa na stress na maundu maria uragerera. So intentionally we have set up a day muthenya uria twaragiriria uhoro wa gukorwo we stable kimeciria. So those are very important programs andu magirire gukorwo na mo sio deliberately even through the media tugakorwo tukiaririria maundu macio. Ndero gogeithia say to Mine Geshohi, our head girl back in school. So ginyana rakuririkana no arikana Mine Geshohi. All right. Aya ugakajira tajira tiriri. Say hi to Pastor. I met him back then in high school, but I still remember his words. Na shigoshi yakuni shirama tayia muno. No mararikana shigire wa meria mwe high school. Wow. Koguo tungiaririe ciana ici kana andu aya na mwana kiu tha ici. Ni akaririkana miaka 15 ego. Ni akuririkana. Haya, Ngai ni agufivite ni kioretwo Rafian. Na most of us back in Gathirimo. Marikana Gathirimo girls. Kuria na haria mitahato ni wacenjirie muturire ya airetu aingi muno kou ndu acigire wa meraga iria muthiite kuo Sunday. Yes, wow. School missions. Thank you. Haya, rugano ru watwira ri rwatumangia na mwihoko na peace udana njira ratwira mwena uriko. Wow. Ni hindira waheana ngucia mundu ni guaga muno amenyete ko mundu ngiuragerera ndari wika anga wina thina we wika ni gwati mundu maita maingi ona andu ona makuaga ngoro muno ni gwiciria we no we uragerera thina na nikio ndakorwo ndagweta uhoro wa ni wega kwaria na mundu ungi ukaria na mundu ungi trust ukamwira undu uri uragerera tondu ona mandiko maugaga ati no problem is unique to a particular person. Hatire mundu ati ugeragira thina thina ucio specifically ati no we thondekeirwo maundu mari uragerera ri kwina mundu ungi wanagerera na agatorania. So ni wega uhoro ucio wa gwikara tukiaranagiria na ugathikiriria andu aria angi ona mundu TV ni wona mutheru ogwe smart ta uria we smart hau ti ati wambiriirio guo ona we wana korwo na irima na meikuruko
no ni undu wa go survive na gukorwo na fight, you know that fight. Uhoro ucio wakuga ni uyu ndugukorwo niguo muico wakwa, ugakorwo ni tuhotete gutorania maundu maria twanagere na tugakorwo umuthe twi haha. Ona hugo wanjira ni wathiaga ko thukuru itagwo Kirimara boys ndamena haria ndima ndima-ini na harugo ndahona. Aya ndacoka ndeto ni njega muno na mwira tuhe namba ya thimu, ni ugutuhe namba ya thimu rega mundu ngera kwarania nawe. Alright. Na mwenye ametoka form 4 na bado hajaenda chuo na unaona wenye mlikuwa mnasoma nao wameenda shule, unaweza muadvise aje? Ni mundu urarikirie thukuru, maniro na arenge murari nao maratwarirwo college, marathi gwika computer, agene driving mareka, agene maigirete university parallel. Wewe uri hau na ni uraroko na muciari ndari kindu na ni uraigua fifi ni wenda guthoma umuteithie, ugwika atia? Ni hau ne uri ucio exactly haria ndari kia form 4. Correct. Ndathiaga haria PCA Academy twari na fellowship ya youth na twari mayuthi ta 70 oguo. Every day twacemanagia kwa uo muthenya Monday to Sunday. Ha riu hindu Kagemi PCA Kagemi. Na riria ndathiaga hau ri nie ndiare na mwehoko, ona ndiare na kundu gwa guikara. Ndaikaraga na murata thiku igire ngaikara no uyu muthenya umwe uguo ngarara kuo uyu ngona ngandana nyenda muno ngarara kanitha. Youth acio ri yakinyire handu ngona thaa kenda igikinya o mundu araingira na kabagi, uyu ni areka computer, uyu ni areka ki, uyu ni areka atia, uyu yani o mundu hena undu areka. Nie ngikinya muico na nie ndanagura ndawa ngienda kwiyuraga, ndakinyete hau na ndakinyete muico ucio ni undu wa kiuria kiu ucio oria kwena ule mwina Kenya taraikara wegega andu othe ni guthi na mbere uyu aya marathie ruraya uyu arathie ku aya me college uyu ni aretheirwo wira muciari nie no nie ndatigitwo ngwamite na ndiari na mwehoko uria ndekire ri ndambirie guthiaga hau Kagemi dispensary no na thibitari iyo hau niho ndambirie guthiaga ngateithia andu akuru kumaiyuriria kadi uguo ngiambia gwika volunteer work na de harakati-ini icio uguo ni urateithio uyu kwiragwo mwana wikio ndagaga muthambia handu ha guikara mucii wiroragire TV kana ugatinda mucii wihingire rumu yaku umira thie wethe kaundu ngika handu ungiteithiriria handu ungiteithiriria ona utekurihwo ta hau ndiaheagwo onaki no ni ndathiaga ngerutira ngateithiriria o hau neho mundu anyoneire mundu akinyona ho akiuga atiriri na by the way weri ukoragwo wikite ki akirutira kundeithia menye computer ugi akirutira mwanake ungi ndateithirie cucu wao muno hau akinjuria njikara tuketwika ndugu tukigea ndugu ndacokire guikara nyumba gwake mwaka umwe na mieri 6 mwaka umwe na mieri 4 gwake na ima guteithia suwe kuihuria maratathi ma thibitari don't just stay at home umira weyumerie hari andu mari onokorwo ndukuheo kindu onokorwo ndurarihwo go out there and volunteer teithiriria eka uria ungihota do what you can na oguo ugika uria ungihota ri ni uguthi uguo gicemanagia na andu mangiguteithia so don't just stay at home ndugaikare tu uguo mucie kwiguira tha na heka ndukangi ugwetire gabata muno hindi ria wina wathongwo ni meciria waigua maiciria ni makurituhira na ni waigua fiu to kuripuka ri ni wega gwiciria gucaria uteithio ugetha uteithio na ti mahithia gukorwo wina githina kia meciria ndothe mena mathina abana o mundu ni ararwa bara andu athire mundu utararwa bara ndito no ria bara cia andu itakorwo ciandikitwo githithine in fact you will be surprised wathie kwaria na mundu maundu maria we agereire kana maundu maria aragerera ndagika iyo so ndugeterere gukua apana umera thie kanitha-ini thiwarie na muhunjia waku thie as a professional counselors you know look for professional counseling aria na mundu na ni ugukora you know hatire undu kirima hakuna kitu mlima abana yes na gutire thina waku umbeirwo we mwenyewe ati ucio ni thina wa githiji peke yake gutire thina wa ukire ate na ritwa riaku abana tapaso ndukire wika murigo abana haya no wageje ni mundu gwitwo Mrs Maringa mundu ucio ni ere andu mamenyage ati thina nduri meri Mrs Maringa ni mwarimu gakorwo kuria Kitale ni shabiki witu muno asante sana haya andu ingi marathi na mbere na gukwirorera ndona he mundu ranjira atiriri mwanake ucio ndamuheaga lift de matatu-ini kino araria ma uri kabuda wa Smallville wow ndamumenya biyo ndamumenya biyo ati akuheaga lift akagua hakuma haria kino akandwara Kagemi hindi yo ndathiaga fellowship yo ya youth wow nona ndikio ndakwira atiriri haya Pastor Kihara ri anjira Pastor Kihara koragwo kuma kuria kwao ni riri kwao ni kundu gugwitwo
na uko Elbagon ko Pastor Kihara ko ni warubaga aranjira atiriri mwanake ucio ni mwanake wina ciugo cia goro na ciugo ci bata muno by the way. Thank you. Ona ukorwo wi na maundu maingi muno mauthe mega no kiria kiuma kanuni gaku nikio kirathimaga na nikio kiheaga andu mwihoko ni wahe andu ingi muno mwihoko. Wow, thank you muno ndacokia ngatho. Haya mundu ngekanjira mwanake ucio ena rugano rwega muno rwa kuhe mundu mwihoko ona ni ndio uguo no ndireruta muno na ngaigua na ngagia na uge njitagwo Eunice wa Githogori ndi kuria Lodiani cio mundu raguthikiria andu kene maguthikiria na magakena muno. Taruri he mundu ranjira atiriri taru hekana karikitie kirathi kia 8 gakona fiu manika hitukire mamu hode no hoti na kena miaka 13 14 karati ndagakirira ke nyumba kwaje kaka kamwe kare na 364 max ukarigwa atiriri ugika atia tajira what do you do? Ne kuheana namba no agerie anginyire tuone uria tungimuteithia tuone vile tunaweza saidia. Thank you muno kare na 364 na getitwo thukuru retwo Githumu Githumu naijua ni kuria kundu gwita Murang'a na ni njui no gateithike ti undu wajira utiri undu njogu gutiri undu njogu gutiri undu kirima ndenda ni ukuheana namba yaku ya thimu no reke kama wambe akuria kiuria kimwe nigetha turikiririe ndakira gukuona asante namba ya thimu iyo ina bata asante riu mundu angikienda gutukinyira kana no ngienda gutucerera uke twaranirie first wabici yakwa haria eni ne wahituka Kangemi Mountain View hau mbere he thoko itagwo eni na kanitha witu wi hau faraine ni ngoragwo ku wabici no uke utucerere na no tukene kwaraniria nawe no angikorwo wi handu haraya no hure namba ya wabici yakwa ya hau kanitha-ini neyo kifugo mugwanja na githungu ni mekunyita 0720 880 879 haya yo ni huthu 880 879 haya no ni 0720 0720 880 879. Thank you muno kiria he mundu ajira atirida aririkana etagwo Sam Skete kuria Githunguri arikana mukinyitanira na pastor kuhe street family irio nilikuwa nafanya street worship hapa Nairobi haria archives na ihinda ria miaka taina ndaheaga families ya street ne irio miaka taina. Good ndona mundu akiririkana asante ndacokia ngatho ni nyendete mundu reka undu na wajira atiriri mundu ndakagerie kwiguguma na undu atangihota ugirie ginya hinya uria ngirahotire gukua kamurigo kanini karia ungihota yes maita maingi we kuithagia murito ugakunanga ugakora riu onane waremwo gukua karia ungirahotire gukua. Haya na warituhirwo ni meciria mekurima ginya gwiciria undu uria ungiguteithia wana wagumirwo muno ri ndukoragwo na uhoti wa gwiciria way out ndwiciragia solutions wiciragia kwiyuraga na wajira atiriri ithuĩ tithwe the best counselors of ourselves tari no tego cancel no tego cancel yes tondu ningi aja gwe cancel rimwe game naga kuma na mathina maria ndiragerera yes no ateithia andu ingi muno no ateithia ngoro nyingi muno na ndakena muno rakia ni ndakena makiria gukorwo guku inoro rucine ndacokia ngatho muno na nigugwita ringi asante maundu ma ku encourage andu mena bata muno na ni marahuthiria andu muturire tondu andu ingi ni marituhirwo ni meciria oro mundu ararigwo ngorora nako ti muciari ti mundu ti kinginya thigari ginya arimu gitu murute na thina depression everywhere atire mundu tare ginya ujia watu wamelemewa andu ni marituhirwo muno area ciothe taru he umwe kwendete kuhingisha Kamau ne kwandikitwo ngathĩti tigukwira ni atia kugite angika no bishop reke turikirie hau atire gwita ringi ndia kwira ofe niki ekugite bishop andu atugitika tabarira itu ya muthenya umuthe ya inoro rucine nginyagia muthenya wa rucio ni tawjiraga wa githĩnji Kamau ni ekuga horo ni ndirio guku thengio ona ni bishop Dea urauga horo wa kurana cancer ya muthiori uria wekaga arauga we ndagaga aiki wow na bishop ni bishop asante.